disturbance the way ni ukumenya mwinau na watu ka arume othe ateniki atene boiro riu rikakurathia ate tanjira yure riu amini ate mutumia ucio tondu aria na ni mutumia wewe na miaka mingi tigo ucio wena 54 ucio wena 54 riu ka ucio ni muiritu in fact mundu ugwitwo former AG our first AG muthuri muteku muno mutigaire Sir Charles ucio ahikanirie na was it 56 muso rĩu nĩguo ahikanirie 56 years anyita rĩu 56 nĩ kuga rĩu ucio nĩ mwanake ikoguo mutumia ucio rĩu araiga atĩ anga rĩu ndamenya ũrĩa gũthiaga ena 54 years kau akĩrĩ kairĩtu tũngĩringithania ona ningĩ tũngĩringithania na mĩaka ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Ibrahim magĩire mwana no Ibrahim magĩire mwana mena mĩaka igana Sir Charles ahikanirie na 51 years all right in 51 years koguo those tumucerere Ibrahim na kiaciarie ena ke yari ke ni 90 ni riu hindi wakire mwanake oh it's never too late na tugire hari Ngai miaka muthenya umwe no ta miaka ngiri na hari Ngai miaka ngiri no ta mwaka umwe riu koguo no ta muthenya umwe koguo we utige na wasiwasi ndira gutuma thiini wa cheza sita right now uhure *675# nigucoka riu uthie riu ningi ucagure option 1 ni ucheza sita ucoka riu hau hangi uthie ucagure option 2 cheza na manyare wachagura cheza na manyare ugucoka riu we wikire namba ciaku cia munyaka 6 hari ha amount no wikire between 20 shillings na 1000 bob coka wikire pin yaku narwa narwa ugithaka makirima maita matatu na nyamu eretwo cheza sita na manyare basket kiro we gwika ukorwo ukiheo chance ya gukorwo ukihotanira ciringi ngiri ngenenge 10,000 na nigwambiria guciheana oro riu thank you so much urahura *675# maundu maku maikare makirichonjo Segeje Silver Mist Garage Korea Ruai Business Community urajira mwe well represented ko na mwe loud and clear gura wa theka twichonjo ne thegio muno MC Chapo oroiga wewe sawa sawa thank you Murugwetwo George Kagima dona njira kana kwanyu nuko kiurite ni ukunjira jaribeba we chonjo asanti sana Riu uguo niguo gugikaire ndenda riu msoni ukundehera guest yakwa niguo tuthie na mbere muthoni ndehera geni yakwa na riu nyamu icio wekira riu ndugutuigua niki urathikiririe kana wira uraruta bas eko guo all right urura tugwika riu we haria uri na kuria uri no gukorwo riu ukiyumia na guthomera riu riandiko riria tuthomire thiini wa 2 Peter chapter 3 verse 8 roiga atiri no riri endwa akwa mutikana ni undu uyu umwe ati kuri Ngai muthenya umwe no ta miaka ngiri na miaka ngiri no ta muthenya umwe ndio kana igwe mundu gwitwo mwecimu no ngari ni ate hari Ngai tondu we no arimirie muno kihura nguo kihurira andu nguo banana ugikama we ukamite indo ciothe ugakama mburi ugakama ng'ombe watigitio ukama njogu wira wako kama njogu gutire ibarua utarutite na nuwonaga ta miaka yaku ithongete muno no kona andu aria mwathomaga nao kwanja gutire kindu kihinyagiriria mundu ta andu acio imera iririto ni itonori niigoka kuriho riu nginya ukariga kakurathi atia no hari Ngai muthenya umwe no ta miaka ngiri Ngai akuringeire kiama toni ndoni ya kuringira kiama miaka yothe ikiriganira na ugikorwo we mundu oro chonjo na Ngai guteithia ugikorwo we na maundu maingi ciana twaku tugithoma na riu ugitua muheshimua ugitwa Landirede ndugathakage no uyu ni Landirede yes of course na kigena husband agakuhikia we na twana tuothe no horo twana no horo cio kathira tondu hari Ngai muthenya umwe ta miaka ki ucio hari Ngai mwaka umwe miaka ngiri no ta muthenya umwe na riu kari akerikirite gukwo ni ageni agitio
bas riu tucoke twike atia mandiko makoiga atiri kamuhari kau kangi mwathani ndegucagia kuhingia ciiraniro ciake ta uria nduthikiririe ta uria andu amwe meciragia ni egucagia inyue mwiciragia ni egucagia riu ndegucagia koguo we weterere Ngai na nae gwika maundu mega haya tarekenie twarie na ndungu tondu we ni njui gucoka guthii riu haya tareke njire wa ndungu oro riu wa ndungu niwe mutumia wa ndungu niwe nyina wa Masi Nungari we wi kuria kia waroga twathoma fetero 2 muhari wa murango wa 3 muhari wa 8 uguo niguo mandiko moiga no geithike muno aca gutina we wa Masi ni tukwaria na unyarikire ka message akaona wanyita kindu gigwitwo ndumiriri tuthie mwena uria ungi muriega uhoro wanyu no mwiyumitie na betagwo Eunice Wanjiku no mwene uhoro haha niwe ni ndiuwi no mwene uhoro ni uyu niwe nyina wa kana we betagwo Eunice Wanjiku nyina wa kana wi mwega ni kwega betagwo Jennifer Wanjira mumite ku gicagi kana guku kuria muciarirwo gwitu ni Murang'a Kangema Yego Githunguri no riu mugikaraga guku tuikaraga Isiri nie njikaraga Isiri nake Murango kubwa no itura rimwe riu ri no urite ni aoreire Pumuani roria no urite ni mwana etagwo atia tutiakorirwo twamumenya tondu aiyirwo ro Pumuani ngiorie nyina wa kana kana wagatuite atia kangiatirwo Agnes Muthoni ke twandike uguo Agnes Muthoni riu atiriri nyina wa Agnes kana waciarite ri mwaka wake ni 98 December hinda kwari Eronino Muthoni Eronino yoka ri muthenya hindi ya mbere guka Kenya ri yokire 1998 na ni ekire maundu maingi muno gikuwa andu na gika maundu maingi karuga riu kau ka maundu macio mangi ni ndikuhe off air orere oro uguo riu ri nyina wa Muthoni kana ugiciara Pumuani riu ithe nake ithe ndariho ithe ndariho aca ni gukua kana no uria ugithia aca no uria ugithia au ni tutigutire tukiuga fataru ni mwana ni oka wagithie Pumuani waciara kari kamwe kana twiri gwiciara kari kamwe no ni wakonire aca ndingiahotire gukwana tondu ndagonete undu itangiehotire kai wari wa guthinjwo ni weritwo ni guthinjwo riu ona ndamutwara ri ni akinyire handu ha kwirigwo riu gugituika no athinjirwo agitwarwo thieta ngirwo tondu ndena thakame ri thie njethe andu angiri turutwo turi atatu riu tugicoka guka twarutwo thakame ri tukirwo kana ni arutirwo na kauma gakuo na kohanitio na macuka tukionererio niko karia kohanitio na macuka maria mao ma ngirini riu ndaremenya ni matawa maria mako kiuria ni atiriri we mundu gwitwo Eunice weri ni wonire mwana kana ni macuka wonirio ndionirio mwana no ni ndona akanyamu kau kohetwo ni takana to nginya kiongo ni gicorete uguo no riu ndamoria kana ndiko magire kunyonia matano hanikiri manjirie kindu gikura atindanira na kio giake gicoka ngithi kuma riu makihata marandindika gicoka riu ngithie kuma ri gicamania na ngiku pavement ini marauga atiriri kwani wanaonyeshana hiyo same tu riu haki ciakwa ni ciatukanitwo nginya mbeca ndiari mundu ni athinjirwo riu ni ndare mutukanire koguo nacio mari na complain yo nao kwani wanaonyeshana hiyo same tu nie ndiatindanirire riu ngithi kumoria atiriri
irima rĩrĩa rĩgũragwo mũndũ agĩthike kana gake tondũ hatirĩ bata wa kũinũkia rĩ gagĩkuĩra gũkũ rĩ gũthiaga atĩa manjũri rĩu we nĩ mũrwaru ũgũthi kũhiũhĩria kana nĩ kĩimbo ũtoĩ gũtindanĩra nakĩo rĩu nĩ waigua nĩ makũhota niĩ ngĩkĩinũkĩra rĩu hakiri ciakwa itianyonirio ũndũ ta ũcio rĩu handũ harĩa hacokire kũriũkia ũhoro ũcio rĩ nĩ mweri wa kenda 205 hĩndĩ ĩno twana twaiyagwo tũgĩcoka tũkĩoneka kũndũ twahingĩrĩtwo nĩ mũhunjia ũyũ wetagwo Gilbert Deya magĩũka nĩwona nĩconi kabe ĩno ya igũrũ makĩhũrwo mbica me ciana nyingĩ na gũgĩtuĩka mũndũ arore kahe gake korire kahe gake mahanaine ũguo rĩu mahingĩrĩtwo milimani atĩ wecirĩria gaku nĩ karĩ kũrĩ ũgathiĩ ũkahutia mũgekwo DNA mwahana na mũkainũka rĩu ithuĩ rĩrĩa twathire milimani tondũ ona ndiecirĩtie atĩ no tũkorwo twĩ hau tondũ hakiri ciakwa ciũĩ kana nĩ gakuire rĩu andũ arĩa twarutaga wĩra nao rĩ ngĩũrio nĩ andũ ta atatũ tofauti ũguo mataranĩirie makĩnjũria kana gaka kahana sister yaku rĩ karĩ atĩa kũrathiĩ ũngĩ akĩnjũria rĩrĩa ndorio nĩ andũ atatũ ngĩririkana ũhoro ũrĩa ndaiguĩte atĩ kwani wanaonyeshana kitu same ngĩrwo nĩ tũthiĩ milimani rĩu twathi twakorereire rĩrĩa gwatuĩkire matikuonwo rĩngĩ tũkĩingatwo gũgĩcoka gũgĩtuĩka nĩ matwarwo Kabete Children's Home rĩu kũu ithuĩ tũtiathire tũkĩrĩkia na ũhoro na hĩndĩ ĩyo mwathiĩte kwarĩrĩ mweri wa kenda 205 hĩndĩ ya milimani ũguo nĩ kuga ĩyo nĩ mĩaka kuma 205 nginya 2015 ĩyo nĩ mĩaka 10 kuma 2015 nĩ almost mĩaka 17 ũguo kuma gũciarwo ndĩratarangona nĩ mĩaka 25 hĩndĩ ĩyo mwarĩ kuo nĩ 18 years kuma hiyo mwale kuo na kuma gũciarwo nĩ kĩndũ mĩaka 25 na rĩu ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩrĩrĩ ciana ici ciathire tondũ rĩu mwana amenyaga ruga ĩrĩa ario nĩ mami wao aya gũbundithio ruga ya mamu wao athiaga gũbundithio ruga ingĩ kũrĩa ararererwo rĩu no rũgano me rũritũ no harĩ Ngai no rũgano rũhũthũ mũno oro wĩgiĩ kana karĩa kangĩetirwo Agnes Muthoni rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Jennifer nĩ waciarire twana tũngĩ aca nĩkĩ gwathire wanageria kana wanakona wendo ũcio aca ndageria rĩngĩ na ndũrĩ yani wakorwo na wendo ũcio wa kũgĩa kana nĩkĩ gwathire ũhoro wĩgiĩ wa sister rĩu hau no tugire no ũhoro wa Ngai tondũ rĩu tũngĩkiuga atĩ nĩ wacokire ũkĩgĩa mũndũ kana ũkĩhika aca akoragwo ũguo wiki no ũkĩmaka na ũhoro ũcio ũgĩthira we rĩu rĩ wĩikaraga naũ aikaraga ũrĩa wiki rũu aikaraga ũguo rĩu no nĩ tũkĩmũceragĩra nĩ mũkĩmũceragĩra nĩ ndeto ya kĩeha na nĩkĩo njugaga ũngĩkorwo na mũndũ situation-inĩ fulani ndũkathi nambe kwamba kwaria amba wambe wĩyũrie gwathiĩte atĩa mbere kana tiguo ũrĩa mũndũ ũngĩthiĩ acemania na mũtumia ta ũyũ wa mũrume amwĩte rĩtwa rĩrĩa rĩtanagwo githĩ tiguo no akaga kũmenya atĩ mũtumia ũyũ nĩ aingĩrire mataneti na nĩ tondũ wa kwaga hinya rĩ wa kĩmbeca rĩ na kĩhoto gĩake gĩgĩteremwo hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo mũndũ gwĩtwo Muthoni nĩ kwarĩ na thibitarĩ ya Pumwani nĩ yarĩ na ngumo njũru mũno nĩ yairwo twana tũingĩ nĩ kwairwo ciana nyingĩ mũno na andũ arĩa mũtuĩkaga nĩ mwairwo ciana hĩndĩ ĩyo igwara mũnyandĩkĩre tondũ nĩ ndoigĩte nĩ ngũgĩa na mũcemanio wa hĩndĩ ĩyo nĩguo tũmenye ciana icio ciatuĩka nĩ ciatwarwo Kabete rĩ ciacokire igĩthiĩ ku koguo mũgũkorwo mũrĩ amwe arĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra rĩu mwahinga ndatũ rĩu nĩguo tũkorwo twĩna forum ya gũthiĩ tuge ciana ici ciatwarirwo mwaka ũyũ rĩ mathire ku tũreherwo document ciao methwo tondũ makĩrĩ okuo rĩu kumanagia na hau no twĩke DNA
hau nĩ hega Jennifer rĩu ũkeyũmĩrĩria oro ũguo na Ngai akĩrĩ okuo amen rĩu rutaga wĩra ũrĩkũ mwana witũ niĩ ndutaga biacara wa mũrango kumbua wendagia kĩ minji na karati na mbembe na marigo rĩu wona kĩrĩa wona ũkehorerera thank you rĩu rĩ ndĩrenda rĩu ũrĩa Jennifer tũgwĩka rĩ warie no karini ũririkanaga nĩtwana na failo cia andũ angĩ erĩ arĩa maiyĩirwo ciana Pumwani rĩu nĩ wa gatatũ na nĩ ndatangatha ndoiga angĩkorwo he mũndũ waiyĩtwo mwana hĩndĩ ĩyo mĩaka-inĩ twaigane 98 tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũririkana ũngari ũrĩa kwahanaga nĩ tũkwenda tũgĩe na gĩkundi kĩu tũkenyitithanie wega nĩ tũgũcaria onokorwo nĩ wakiri tũtindĩkĩrwo tũthiĩ tũrutĩrwo failo cia ciana iria ciacokire ciatuĩkanga nĩ ciacokirio Kabete Children's Home rĩu tũthiĩ twĩtie failo tũrore ciana ici ciathire atĩa kana gwathire atĩa githĩ tiguo koguo ithuĩ wĩra nĩ tũkũwanjia na nĩ tũkũwambĩrĩria na wĩyũmĩrĩrie oro ũguo amen twathoma maandĩko twoiga atĩrĩrĩ harĩ Ngai mũthenya ũmwe mĩaka 1000 no ta mũthenya kĩ ũmwe mĩaka ĩyo 25 ũrona mĩingĩ kana gaku gathire rĩ rĩu gũthĩ ndũgũkĩona rĩu hakĩrĩ Ngai ona agĩkorwo mĩaka 1000 nĩ mũthenya ũmwe we yaku ti second wane nuthu ya second koguo ũgĩe na mwĩhoko atĩ Ngai nĩ agagũcokeria mwana waku amen kwĩ mũthenya riũa rĩ thaa thita ona tũtigakorwo thaa thita Njanjo ethira thaa ithatũ koguo mwĩyũmĩrĩrie githĩ tiguo kĩrĩa mũgwĩka nĩ mũkwoyo details cianyu ũndũ ũcio nĩ ngũbanga wega twĩna nũngari nĩguo twambĩrĩrie twĩ hamwe mwĩna kaũndũ kangĩ mũngĩenda kuongerera all right mwana wanyu mũkamũroraga githĩ tiguo nĩguo he kaũndũ ũngĩenda kuuga mwana witũ Jennifer ndenda woe guoko na igũrũ mwe gwaku kũrĩ wĩra Ngai atĩrĩrĩ tondũ we Ngai we nĩwe ũrĩa gwathire na nĩwe mwana waku akũrĩ arĩ ningĩra kĩama o ciugo icio ndakwĩra we Ngai nĩwe ũrĩa gwathire nĩwe ndakwĩra we Ngai nĩwe ũrĩa gwathire ningĩra ciama na nĩwe ũĩ kũrĩa mwana wakwa arĩ na nĩwe kũrĩa mwana wakwa arĩ njiguĩra tha thank you amen agũtĩhega rĩu rĩ ũmũthiĩ wega hĩndĩ tũkũmũbatara rĩ nĩ tũkũmwĩta na mũhoe Ngai ũndũ ũcio kinyanĩre githĩ tiguo rathimoi mũno na inyuĩ rathimoi nĩ Ngai asante sana mũndũ gwĩtwo Mũthoni reke atumia acio moime ũthiĩ ũngeithanĩrie mũrango Jennifer we nayo ũkũngeithanĩria kũ Isiri githĩ tiguo haya thengiũ mũno rĩu waruĩrwo imateire be waru njigũraga waru minji koguo rĩu nĩ ĩgwĩte nĩ igũrũ sawa sawa igũrũ tondũ Kenya nĩyo ĩraima koguo rĩu nĩ TZ thengiũ mwana witũ haya ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jennifer na sister yake arĩa maretha mwana ũrĩa worire mĩaka ĩyo twaria mĩaka ya 1998 na mĩaka ya 1998 nĩ harĩ andũ me thĩinĩ wa studio ĩno matarĩ aciare haya maita we waciarirwo ũcio akĩrĩ mũciare sasa wewe unaitwa nani Jitwa Simon Njoroge we waciarĩtwo rĩ 2004 rĩu koguo nĩ mahingia rĩ arĩa 98 matamĩonete hĩndĩ ĩyo nĩguo kwagĩire nderwo nĩ mũndũ El Nino erire mweri 27 mweri wa kenda 1997 rĩu date icio ciothe waruta ku my brother ginya the actual day 27th of September nĩguo yakiurire aya rĩu rĩ twĩna ageni gũkũ na moimĩte o kũndũ gũtiganĩte but before then nyambe ndĩmaririkanie cheza citorahũra *675# ucoke rumĩrĩre makinya ucagũre harĩa option ya cheza na manyari ucoke rĩu harĩa ha amount wĩkĩre gatagatĩ ga 20 bob nginya 1000 bob ucoke wĩkĩre pin yaku maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo
wathaka makiri ma maita matatu riu we ni ndirakuhe riu indo ciaku we wikare wi mundu wi chonyi na tindo cia wana ni kundu ngiri ni kindu ngiri 10 ti kindu ni ngiri 10 that is the actual figure ngiri 10 all right uguo niguo gikaire hura star 675 hash muthoni waiguire wiru mutumia oigire ati arume othe ni micamuro we ndie ndona mundu wa kunjira uguo ni kumini ati gutire mukarange othe ni micamuro kana eko ndakumini atiriri gutire mwega gukira uria ungi we woni waku we muthikiriria wonire atia ndonaga kamicamuro iyo ina cumbi nawe muthoni uria thugite all right tuthie na mbere naya ati wanjira mwitagwo atia Njitagwo Simon Njoroge. Twina Simon Njoroge na ungi na Hana Wanjiku. Hana Wanjiku. Hana mumite ku? Nyumite mwena wa Miharati. Kundu gwitagwo Miharati Kibibiri. Nawe Njoroge umite ku? Nyumite Gatundu South. Gatundu South mwena uriku? Kagumo-ini. Wire gari ku? Nikuo ndirarira. Kwanyu nikuo kwanyu ku nikuo kwanyu? Asa kuria njiarirwo Gaciĩ. All right. Riu ri Hana. Uyu no hariwe. Uyu ni mwanake wa my brother. Wakeri wa Kihinganda. Your brother etagwo atia? Etagwo Thomas Ngugi. Okay. Thomas Ngugi. Riu ri Njoroge. Guku uka gwetha u? Chukite gwetha mamu. Mamu. Okay. Mamu etagwo atia? Etagwo Tabitha wa Ngari. Tabitha wa Ngari. Riu ri tata. Wa Ngari kwao niku? Wa Ngari ndaigua my brother akiuga kwao ni kundu gwitagwo na guku Limuru. Limuru handu etagwo atia? Yuka no ndirikane. Okay. Ugane Limuru. Ni wa bari yao kana ni he mundu wa umwe? Ni ndoi brother yake etagwo Kinuthia. Tondu twatura ni nyona twaikara nao Naroko tondu mwanake ucio etagwo Kinuthia ri ithe twari mwena wa Kianda na uko kwa mwena wa Rukongo. Kuria Naroko. Kundu wetagwo Enosupukia. Na nokuo wa Ngari akoragwo? Nikuo monaniire na uria wanyu? Ndio kuria monaniire. Moikaraga o kuu? Twaikaraga ona nginya rwe twathia na brother yake wetagwo Kinuthia na sister ciaku. Tondu kwari muci wa tumia eri. Koguo kwao ni Naroko? Kwao kwari Naroko. Tondu ni ndoi mamu wao na ni ndoi baba wao. Koguo kwa Wanjiku kwa wa Ngari kwari Naroko? No rwe ndiamui. Enosupukia. Koguo ni andu muaine. Mwanake wao niwe ndoi. Riu ni Kinuthia. All right. Riu ri koguo ri turetha mundu gwitwo wa Ngari kuma Naroko. All right. Matikanire ri? Ni miaka ta 13. Koguo mundu gwitwo Njoroge ari munini? Ngari class 1. Magitigana wari class 1. Uyu ari mwana ari munini. All right. Riu Njoroge atuitwo? Ni baba witu. All right. Athire na kana kangi? Ni athire na kamwe kahe. Na tutungi twi muci. Kana kau getagwo atia athire nako? Getagwo Kamunge. Kamunge? Gatwitwo my brother. Wanjira ni hari tungi twi muci? Tutatu. Riu ri kamwe karia gatwitwo baba wao ni kariku? Karia gatwitwo baba getagwo Waithaka. Okay. Waithaka. Okay. Riu ri no ni mwagithamire? Riu ni ndathi gwitu hindo ni to ndakorirwo hikite ri riu ndathi muci gucera niguo ndacoka kuigwa Ngari ni athire. Riu ngagikoraga aya ku muci na my brother na mami. No riu my brother no arakihikania. Na kwa mugikirora mugikiona ndari kuo? Ndari kuo. Ni mwarorire? Ndari. Ko ni muwi kwao?
yani kweragwo atiriri nioneka ngandeia riu acoka gwaturio ukaroneka ndari kuo. Alright. No ndiroria atiriri kwao ni muoi niku kwa Wangari kuria mamu wao ariri kuria kwa baba wao ri kwa baba wao ni ndakui Naroko. Okay. Ni mwathire kumurora kuu ni kwa Ruiro. Okay. Alright. Thini wa tabarira ya Njanjo twina mwanake ugwitwo Simon Njoroge uria uretha mamu wao ugwitwo Tabitha Wangari. Tabitha Wangari mamu baba wanyu etagwo Kamunge. Mamu wao etagwo atia? Kamunge no, etagwo Waithaka. Baba wanyu etagwo Waithaka na ni uri no watigire kamwana getagwo Waithaka. Na Kamau na George. Koguo we Tabitha Wangari baba wanyu etagwo Waithaka. Ni wari na brother yetagwo Kinuthia na kwanyu kwari Narok Enosupukia ni inywe turetha andu akuria Narok Enosupukia na ni gwacokire gukirwo ni mundu wetagwo muthuri wetagwo Waithaka ni ari na mwari wetagwo Tabitha Wangari ni ahikire akihikio ni muthuri wetagwo atia Thomas Ngugi ni Ngugi macokire makihetania agikiura no ni athire na kana kamogetagwo Kamunge. Kamunge angikorwo ni uratoigua your brother eguku mundu gwitwo Simon Njoroge aikone muranjigua riu kirigwa tugwika it's very simple igira thiini wa Facebook Manyari original fan page mujarerie riu ri ndenda mundu gwitwo Njoroge riu no wanehire riu no wahikanirie asa ndio skuru uri skuru uthomagira kuriu ndirathomagira Larry Boys High School no wothe ici ndikoretwo ndi skuru since term 1 na sponsor ya wani sponsor kuma form 1 ni atigire kundihira school fees na ndiamenyire gitumi riu ngoretwo ndi mucie ndeia antoajira ni itagwa atia thukuru yo Larry Boys High School riu watigire form k form 2 reke tuge ni form 2 riu form 3 since term 1 form 3 ndikoretwo ndi skuru ngina thaici koguo mwaka wa wothe nduthomete ndithomete last year ni ndathomire yothe koguo mwaka uri tathomete ni uyu riu ni mundu wagire wa gukurihira ni mundu riu ndagire wa kundihira skuru uikaraga ku Gatundu South kwao na muci riu kuria baba aikaraga baba wanyu tarau nguria kiuria ri ungiona day school no thome no thome niona atiri undu ndegete ona noguo ndarakoretwo tukiaria na women rep wa Muratha na ni ajirire ni kuthomithia term 3 na turaritie nake last week but 1 na akijira no arefanga ni ekuhurira thimu riu ndari ahurira thimu riu chikarite riu jetereire uguo no ni ndamwirite ona gikono day school no thome bado ko ni gwa Kagombe ko githe ti gwa Kagombe Kagombe ni murata wakwa ni ngwarie nake mheshimiwa Kagombe agikoro ni uranjigua Gatundu South mwanake o ndaregete ona guthoma ndi kwanja ndi hau ni hari thukuru ya ndi ni kuri na nyingi muno hau uri thukuru ya ndi ona ndikona maundu maingi in fact ona ngamarihaga ndika ni ngiri kana 4,000 ni uroretie ni kuma 4,000 uguo yuna ni regwa thogomanire ri ndathire kurikia day school na ndona ni ndi chonjo fara ni guthoma riu kirugiro gwikare wende dawaririe mamu wanyu ucoke we kumanagia na hau ri umwarerie we hau ucoke ndore ni mugutiga document kiria namba cianyu hau na hena mbica ya mamu wao ndi nayo ha iyo muthoni ni agwika ati na mbica gikorwo ya mamu ya mwanake uyu iho iharuruke ndira wari na mamu wanyu alright wajira we no wende guthoma haya mwarerie sawa mamu hari ungikorwo ri no mugweta maritwa mamu hari ungikorwo ri Tabitha Wangari ndirakuhoya tu hari ungikorwo uri wiyumirie tu tukumenye tondu kwanza ni ta ndari mwana munini ndingikuririkana ona tungicemania nawe bara ndingikumenya no njirirwo ni mundu niwe no ndingikumenya nturagubatara nigetha tukumenye tondu ngina acio angi me thutha wakwa
gutire mundu ungikumenya uguo niguo turahoya mama. Alright, ndukiarerie kamunge wanyu. Nawe kamunge hari uri aiko ni urajirorera kana ni urajigwa hari uri na mamu ndari hakuhi no mukinyerie ndumiriri iyo. Alright, riu ri ndenda mume niguo thikie tondu mathaa maitu ni mathira na riu tutire ndu ungi tungihota gwika. No ni to mutige document cianyu, I mean namba cianyu cia thimu hau uguo. Ando ni njui karwa bene wa gukinyerio ni ndeto eno ri mwana kio agigithoma ndi hini ukainuka waro hau nitiguo acia ngere ume thutha waku ni mathomaga Kameme meskuru mathomithagio no mathomithagio ni baba. Alright, sawa tigutinda gikuria ciuria nyingi micie maundu maingi we koguo woneka ni ha guthomera ni guthoma nguthi na mbere koguo guthi form ki no jokerire form 3 no jokire form 3 atire thina aya miaka no meigi kaba ume wena certificate kiandu acio moime. Alright, ucio ni mundu gwitwo Njoroge na aretha nyina wao Tabitha Wangari na brother yake Kamunge. Aya, we Wangari wahikitio ni Ngugi githitiguo ni Ngugi wa muhikitie aiko ni uratuigua ararianirie na ithui mundu gwitwo mutungatiri Kareithi wa the Ark Church. Riu undu uria ngwenda kuga ni ati wi chonjo mundu gwitwo Kareithi Ngai akurathime na agwike oro wega na ugeithirie mzizi wa waru mundu uria ni akinyire riu reke aya riu tukuharia no amuico ikuri turiki muriega uhoro wanyu mzuri. Sasa nilisema tutaongea Kijaluo. Wewe unaitwa nani? Naitwa Esther. Esther. Yes. Esther nani? Akinyi Rajoro. Akinyi Rajoro. Idi nani? Nadi mabe. Kabisa. Sasa tutafikisha hapo tuingie kwa Kiswahili. Sasa wewe umekuja na ulikuja mapema. Unatafuta nani? Natafuta twin sister wa huyu. Twin sister ya huyu. Sasa? Poa. Uko aje? Niko poa. Wewe unaitwa nani? Valerie Adongo. Valerie Adongo. Valerie. Yes. Mugani weta etale kwa taita leo. Valerie. Valerie. Mso hana chida ya matamchi. Ule mtu nitashika nijenga huyu anaitwa Kitoro akikuja hiyo tani. Tauga Valerie. Valerie. Tuachane na hiyo. Sasa karibuni sana. Sasa wewe Valerie ulizaliwa mkiwa mapacha? Nani alikuambia? Uliona? Okay, rafiki yangu alikuwa ananiambia kuna mwenye tunafanana kila kitu. Na mam waliambiwa ati yule mwingine alikufa. Sawa. Na ungependa kuona hiyo twini? Haya. Mam, ulizaa watoto wakiwa mapacha? Mwaka gani? 2006. Na ikakuaje sasa? Tukakuwa nao juu walikuwa premature. Sasa tukakuwa nao kitu 2 weeks. Vile kwa nursery unaenda every 3 hours kumpatia maziwa. So vile nilienda alikuwa sawa, baba yake vile alikuja alikuwa sawa. Sasa usiku wa manane nakuja na mwisho anaambiwa mtoto wako amefariki na mwenye amefariki alikuwa mkubwa wake. Sasa sikushughulika juu mimi pressure ilikuwa juu. So nikawaambia siwezi sign mpaka baba yake akuje. Baba yake alipokuja asubuhi akaambiwa mtoto alikufa, apeane kuna pesa alikuwa anaitishwa aende azikwe. Okay. Nataka usimamie tu hapo kwanza. Niseme maneno hapa. Thaici ndona nĩ thaa 2 na ndagĩka 1 Kenya East Africa turogeitha rĩu tucoke tuthie na mbere. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College. Gũkũ NIBS Technical College twĩtĩkĩtie atĩ intelligence hamwe na character nĩcio kĩhumo gĩa gĩthomo kĩgacĩru. Gũkũ NIBS uri na mweke guthoma kothi ta Business Administration and Management, Supply Chain Management, Certified Public Accounts na neo CPA, ona kana ATD na neo
akawambia basi hata hawa leo siwawachi hapo hospitali na wanataka mwa discharge nilina sai hawatalala hapa juu kama mtoto alikuwa mzima ndiye amekufa. Sasa huyu alikuwa weak sana. Sasa tukamwa baba mwenye alikuwa weak ni huyu. Mwenye alikuwa weak ni huyu, mwenye alikuwa strong ndio ule tuliambiwa amekufa. So alikasirika akasema sasa mwenye alikuwa strong amekufa, so mwenye ako weak tupewe tuende naye nyumbani wenzake wamuone. Sasa ikaleta mavutano vile alikuja kitu saa 1 asubuhi wakagombana mpaka kitu 6. Akaambiwa basi kama umeinsist tunaenda na watu wako, sign against anything ikiapenia huyu mtoto mnaenda na yeye tutakutafuta. Sasa wakavutana hivyo akasign against, akafanya nini tukaenda nyumbani. Na mtoto akakuwa sawa. Na mtoto akakuwa sawa. Tushukuru Mungu. Sasa kuna story uliniambia kuna mahali mtoto uliambiwa. Hapo walihamia hapo Huruma. Na vile walihamia hapo Huruma, sasa wote wenye walikuwa nasoma na huyu wakimuona kama amegeuza mgongo hivi amesimama wanamuita Valerie. Sasa a respond mpaka wanakuja karibu na yeye wanamshika wanamwambia Valerie kwa nini leo tunakuongelesha na hutaki kutuongelesha na si yeye. Na wale wana insist ni yeye kabisa. Juu wale walisoma na huyu. Sasa huyu mwenye anafanana na huyu alikuwa anaitwa nani? Wanasema anaitwa Sheridan. Alright. Sheridan. Hiyo tu peke yake. Hiyo tu ndio walikuwa najua. Alright. Sasa tutaanza kazi. Umesema ni Huruma. Ni Huruma hapo John Saga. Sasa next Saturday nataka usichoke. Mkuje na Valerie tuendelee na hiyo kesi. In case uko na any document, mzaya ako. Mzaya ako. Anaweza kuja Saturday. Nikimwambia atakuja. Huyo no. Oyo rura kuguthie ne gukonyitana uria kwa hana na nikio ndamera magoka muthenya wa Saturday. We mwega ohoro waku mwana orite wa thukuru etagwo atia? Miriam Mweni teto rugame haria. Miriam Mweni aretha mwana wake mwana etagwo atia? Mwana wa thukuru. Mwana ni wa thukuru. Form 1. Yeah. Wina bisha yake? Bisa nayo. Alright. Negera muthoni. Ndari na kopi. Alright, nitogutuma. Agekoro etagwo Mweni. Miriam Mweni Mweni? Mugendi. Moikaraga ko? Tuikaraga Kithurai 45. Aya, bisha ni gukorwo ngimemerekia niguo tumenye uria tugwika. No ngari ni ukundehera riu ginya guest acio ndehera guest acio riu acia ngiacio the matigarite moke ne tondu he undu wa uhanikite kana wahanika uria utegutuma tu hote kumahe mweke ginya nyamu rio gubangite ya kindu wigwite nyamu rio tugubangite ya reunion ndenda kuhoya thijo kuri muthikiriria na mwiroreri toro no wega ngakuiga ndehera nginya ona reke maikari ha reke marugame tondu nginya ndina marikiria kana nimo sasa mama Valerie. Yes. Saturday tuko hapa sasa nasikia tuko masaa ya wenyewe kwanza saa hizi utafuata huyu mama mwende muache contact Saturday mtakuja na mzee akiwezekana akuje tuanza hii kesi na hakuna pesa huwa tunaitisha. Sawa. Ndeta gucoga muhera uria tukoragwo tugikariria ringi tabarira ya Njanjo. Hena kaundu gakiumirite na kwiragwo ngombo ndikiraga mumiathi na ithuĩ nĩ kwandĩkwo tũkoragwo twĩkĩte atĩa twandĩkĩtwo gũkũ kwa Kameme oya karatathi ke hau na ũndũ ũrĩa tũgwĩka apana mũndũ no ngari mandehere na ũkorwo ũguo naona njetereire nĩguo tondũ marehe we njenga nĩ ũgũcoka ũrehe mũndũ ũcio ũngĩ thutha-inĩ twamba twarĩkia na tutikuhota gwika uria twikaga riria ringi na na interview igi tugwika haha no ni njui ni tukwihoka next Saturday
nä tå gakorwo na tabarä nä tå geka tabarä ya njanjo å rä a twä kaga rä rä a rä ngä å må thä nä gå korwo hena tofauti na må gå tå understand å guo tå hana no nä njå next Saturday nä tå gå korwo nä tå kwä hoka atä nä tå gakorwo tå gä ka njanjo å rä a tå mä kaga rä rä a rä ngä twina andå moimä te nginya ona nyuki atumia akorwo moimite nginya Nyeri no riu kira tugwika ni tukumahoya thenjo hingurire andu acio no ngari niwe twetereire no ngari niwe twetereire na andu aku ni maguka tondu we want to apologize to them and to our listeners all right eu acio tugathie nao na mbere muthenya wa Saturday Ngai enda that is Ngai angienda atuteithie tukorwo tu all right asante muriega uhoro wanyu acio angi acucu utige nao matingeiganira ndamara maikire we mwega no ngari we mwega rĩu rĩ ngombo ndĩrĩ yakĩra kĩ mũmĩathi nĩguo gĩkũyũ kiugaga rĩu ngwenda wĩyũmĩrĩrie twĩyũmĩrĩrie twĩhoke atĩ mũthenya wa Saturday nĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ na mbere tũthiaga we cannot be able to interview these people na twĩke nyamũ ĩrĩa ĩtagwo reunion. You have to be strong and no nginya ukorwo ukamenya tugathika githĩ tiguo murega rĩu koguo mũthenya wa Saturday tenda kũmwĩhoya na gĩtĩo nĩ poleni sana nĩ tũgakorwo na inyuĩ mũtikamake githĩ tiguo rĩu rĩ nĩ mũ understand ũhoro ũcio tondũ kuo kundu ni kuri mitaratara yaku no ngari we uri ogwika ri gwiraga ukiyumiriria I know it is ni urari anyway ugo niguo kuhana please understand sawa tokinyia hau all right kai tume tukumira kemahingurira murango hau muno oria kiuria muno oria kiuria ti thaisi Leke poleni sana Jega leke andũ aya moime hingũra mũrango wega ũguo Jega gĩtoero moime gĩtoero rĩu nĩguo tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ all right twambe tũhũre kĩnanda haha ihenya ithuĩ all right aya rĩu thaa ici ndĩrenda tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena ũrĩa ũngĩ twĩna mũgeni witũ all right tabarĩra njanjo tũrĩrĩkia nginya hĩndĩ ĩrĩ handa thaa ithatũ no nĩ hekũgĩa na ũgarũrũku hanini no nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo next Saturday nĩ njũĩ nĩ gũgakorwo kwĩ kwega na nĩ njũĩ maũndũ nĩ mega na tabarĩra ya njanjo twambagĩria thinacara nginya thaa ithatũ cia rũcinĩ very right tũgĩthiĩte oro wega na nĩ ngwenda kwamba gũtuga mũndũ ũmwe na ciringi 10,000 mũndũ wa cheza sita oro rĩu
Gitwaro, we are still on Njanjo erethira thaa ithatu. Riu Njanjo ĩrĩa tũreka riu nĩ gĩtofauti. Mwarĩ wa ithe itũ ũyũ. James James Mbogua. James Mbogua, Kariuki. Na ndĩra ũingĩre thĩinĩ wa cheza sita ũhũre star 675 hash. Ũcagũre option 2 rĩu harĩa cheza na manyari ũcoke wĩkĩre harĩa namba ciaku cia mũnyaka 6 coke ha amount wĩkĩre gatagatĩ ga 20 bob nginya 1000 bob. James Mbogua. James Mbogua ndaroya thimũ, I don't know what's going on, ke tũmũhũrĩre rĩngĩ nĩguo njoke anyita ũgeni mũndũ ũgwĩtwo na nĩ plumber. James Mbogua ndona true. James Mbogua wĩ mwega? Ũrutaga wĩra wa mĩberethi? Kũ? Alright, rĩu ũyũ ũrakũhũrĩra nĩ Manyarĩ. Nĩ ũkũhũrĩte cheza sita? Rĩu rĩ, ithe ndikugĩte mũndũ ũrĩa ũgũthaka makĩria ma maita mathatũ nĩ egũthiĩ na 10,000. Ndirĩ Ngai. Ta makadithi managa ngoma. Rĩu thaa ici rĩ, nĩ wĩkĩrĩirwo kana nĩ gũka iroka? Tondũ ndamba kũndĩria hanini, rĩu kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka rĩ, tũkugĩte hũre nĩguo coke wĩkĩrĩrwo. Tondũ twekĩrĩra mũndũ tũcoke tũhũre nĩ kuoya thimũ. Rĩu we nĩ ũgwĩkĩrĩrwo 10,000. Ucoke na wĩna chance ya kwĩhotanĩra 100,000, sawa? Thengio mũno Mbogua witũ. Geithia mũndũ ũmwe tu. Etagwo atĩa? Thank you. Aya. Rĩu gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na tũthiĩte oro wega na twĩna mũgeni witũ wĩ haha na kuma kũrĩa gwa Kamũthĩ Housing Cooperative Society Limited na akĩrĩ gũkũ nĩguo agĩtũtarĩrie ũrĩa Kamũthĩ Housing Cooperative Society Limited ĩgĩkoretwo nĩ agũtwĩra yaciarirwo rĩ, yambĩrĩirie rĩ, nĩ buroti irĩkũ mendetie kuma hĩndĩ ĩyo, na ngwĩciria Kamũthĩ nĩ ngũrũ nginya kũngĩra, ona nĩ ngũrũ nginya gũkĩra mũgeni witũ. Kumanagia na hau rĩ, rĩu tũcoke tũthiĩ agĩtwĩre atĩrĩrĩ matigĩirie buroti kũ. Rĩu ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo ndũkariganĩrwo, no rĩu nĩ tũkũgĩa na ũgarũrũku hanini nĩguo tũkorwo tũingĩre thĩinĩ wa wonjoria. Wĩ mwega Mr. Mũrakaru? Nĩ kwega mũno Bwana Nyarĩ. Thank you nĩ gũkĩnyita ũgeni gũkũ kwanyu mũthenya ũmũthĩ. Yes, rĩu ũkũhana atĩa kwanyu? Gwitũ nĩ kwega biũ, no mwathani no atũmenyereire na no tũrathiĩ na mbere na gũgĩtuga andũ na gũsetũra andũ na kũmahe ũikari wa mĩgũnda. Alright, that is good. Ithuĩ na ithuĩ tũkĩrĩ gũkũ kwa Kameme no tũraruta wĩra. No nĩ wĩra wa Njanjo ũguo nĩguo tũkĩrutaga. Wĩra mwega. No mũthĩ nĩ twambaga kũgĩa na ũkagarũrũku kanini na rĩu nĩguo nake mũthikĩrĩria nake akĩmenya kũrĩa ng'ũndũ cikĩ. Tuge ona ĩno no Njanjo tondũ maũndũ mothe mũndũ no nginya kĩgĩe na ha gũikara. Magĩtũthikĩrĩrie kũrĩ bado. No nyende gũkũnengera ka chance gaka wambe wĩ introduce uge wĩũ. Hamarĩtwa njĩtagwo Mũrakaru wa Gatheru. Niĩ nĩ CEO wa Kamũthĩ Housing Cooperative Society. Kambuni ĩrĩa yambirio mĩaka ya 1963. 1963 actually 1963 kambuni ũguo nĩ ngũrũ nginya gũtũkĩra, koguo niĩ ndĩmĩkorete hau. Nĩ kambuni yanjirio nĩ andũ manyitanĩte harĩa Kahawa West. Mũgũnda warĩ wa mũthũngũ, andũ marutagĩra mũthũngũ wĩra Kahawa West makĩnyitana andũ ta igana ũguo makĩgũra mũgũnda ũcio, na hau nĩho kĩhumo gĩa Kamũthĩ Housing kĩaumire. Na twĩ kambuni ĩkũrĩte over time, kuma andũ acio manjirie kĩrĩa kĩu kĩa andũ igana makĩgũra mũgũnda wothe ũrĩa mũthĩ twĩtaga Kahawa West na maziwa. Makiuma hau magĩthiĩ makũrĩte makĩhota kũgũra kũrĩa twĩtaga mũthĩ kĩa Mũmbi, yagĩcokire gĩseparate nĩ ũndũ wa mĩhaka,
na tuthiete uguo tukurite kuma andu 100 nginya riu twi andu makiritie 7,000 in terms of membership. Tuhotete guthio uguo bado tugikuraga tugiseturaga andu kuma miena yothe ya Kenya. Kuma Nairobi hau twanjirie Kahawa West, tuhotete tugathie Thika, tuhotete tukaingira Murang'a, tuhotete tukaingira miena ya guku Kabini, tuhotete kuingira Laikipia, Nyeri, na kundu kuingi twathie tugeretie gwika uria gusettle andu. All right. Riu hindi 19 kuma 1963 gwenda antacokero haria ndikwendaga uteng'eri tondu ningwenda andu mamenye kamuthi. 1963 ri ikiambĩrĩrio nĩ directors. Which was your first project? A very first project yari mugunda uria riu haria wabici itu iri haria Maziwa. Mugunda ucio niguo andu a mbere biũ manyitanire kugura kuma riu kwi muthungu. Actually ritwa Kamuthi riumite hari mathia mucemanio. Kiria mambire kihumo kiao andu acio manyitana hindi no muthungu agitukania kuma bururi na mendagie migunda yao. Macemanagia o wiki magathi kuruta macemanagia o rita magathi kuruta kibao rungu wa muti wa muthi no kare Kamuthi kanini na hau niho makiuga ntuthie tugacemania haria Kamuthi-ini. Kamuthi-ini makaruta mundu kibao kiria marutaga na ni makihotire o hindi gukinyita mugunda ucio. Na koguo umuthi haria turaririria mugunda itu wa mbere biũ ni Kahawa West yothe haria iri yothe ucio ni mugunda wa Kamuthi. Mwena wothe wa Maziwa kuria guothe mwetaga tungita Farmers Choice area yothe ni mugunda wa Kamuthi. Nuguo iyo niyo yari project itu ya mbere biũ. The very first project nikuo riu kuguo uguo nikuo kwa mbere biũ. Koguo bypass ni irokire iramukorire iyo iratukorire kuu ni ahutirie mugunda wayo igereire mugunda itu gatagati. Mwena uyu bypass no niyo tugayanĩtie mwena witu na mwena uyu wa nyumba ici cietagwo cia Jacaranda. Ona mwena ucio wa Jacaranda wothe wi mugunda-ini wa Kamuthi. Koguo haria bara ya Keria igayanĩtie mwena wa Kamuthi na Kiamumbi. Hau niho mugunda itu wanjitie. Koguo Kahawa West koguo wothe guthie nginya kuria reri-ini, guthie na kuria CWG-ini, guthie na kuria Farmers Choice. Koguo wothe mugunda ucio wari wa Kamuthi. That was the very first project. The very first project. Ona kuria town riu ya Kahawa West ri yothe. Kahawa West thiini wa mugunda wa Kamuthi. Kahawa West thiini wa haya gundu gugwitwa Maziwa actually kuni kwa office itu iri. Hau riu niho Maziwa. Hau niho Maziwa. Hau office itu iri hau niho Maziwa. Kuu na ku bado no wothe no kwari wa Kamuthi. All right. Aya muthikiriria twina mundu gwitwa CEO wa kuria Kamuthi Housing na egwitwo Murakaru. Na waigua gitwo Murakaru ti ati akoragwe Murakaru ni ritwe tirwo. No ta Jesu ria kuagira andu mehio arakaruka ndirikana. Riu etagwo Mr. Murakaru na oimite kuria Kamuthi Housing Cooperative Society Limited iria yambiririe kuma miaka-ini ya 1963 na akiri haha na agiukite niguo agithutaririe uhoro wigie Kamuthi Housing na giuka tugicokereria niguka niguo atwire riu kuma na kau mathire project iriku mathire project iriku koguo ndugecirie Kamuthi ni kambuni irokire ateira ino ti ya njukano gwiciria ino niyo baba yao. All right, dakika 1 minute. Grace Jerry horo waku ni mwega muno na gitumi gya kuhurira ri tondu namba iyo yaku nengeretwo kuma kuria gwa Cheza City. Kavati, Murang'a County, Jogwa Trench Court, asanti. Na guririkanite thiini wa Cheza City urahura *675#
rĩu ũgawĩkĩra namba ciaku cia mũnyaka 6 no ũndũ ũrĩa mũndũ areka rĩu wathiĩ wacagũra option 1 ĩyo nĩ cheza sita option 2 rĩu ũthiĩ ũcagũre harĩ ha cheza na maniari kumanagia na hau nĩ ũkũheo option 3 ya gwĩkĩra rĩu part 3 kana step 3 ya gwĩkĩra indo ciaku namba ciaku cia mũnyaka 6 ucoke harĩ ha maũndũ wĩkĩre ciringi 20 wĩkĩre pin yaku maũndũ maku maikare me chonjo nĩ ndĩroka gũkũnengera mbeca ciringi 10,000 nĩ ũndũ wa gũthaka tu na option iyo ya cheza na maniari o ũguo tu hũra star 675 hash mũndũ ũgwĩtwo Muthoni wĩkũ Muthoni ndwĩke okay aya nĩndakĩnyita Muthoni kĩo arega gũtwara andũ kĩrĩa Njanjo live nĩkĩ na Muthoni alright rĩu ndĩrenda tũcoke mwena ũrĩa ũngĩ kwĩ guest witũ mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ gwĩtwo Mũrakaru wa Kamũthĩ housing mũndũ gwĩtwo Mũrakaru okay nĩndanyita mũndũ gwĩtwo Mũrakaru yes rĩu tũkiuma project iyo ya Kahawa West ucio okire mugunda itu wa mbere biũ ntwacokire gũgĩtuĩka nĩ tũkũgũra mũgũnda rĩu ũrĩa gwĩtagwo mwena ũrĩa wa Kĩamũmbi mũgũnda ũyũ rĩu wa Kahawa West mũgũnda itu wa mbere nĩguo watũmĩrirwo ta security ũkĩgũra mwena ũrĩa wa Kĩamũmbi na gũkĩgĩa mũgũnda wa kerĩ mũkĩro ũrĩa wa bara no rĩu Kĩamũmbi nayo ĩkoragwo ĩrĩ mwena wa Kiambu mwena ũyũ tũrĩ nĩ wa Nairobi nĩ ũndũ wa administrative boundaries gwĩtuĩka no nginya kũgĩe na cooperative ĩngĩ na hau nĩho rĩu Kĩamũmbi aciarĩirwo no Kĩamũmbi yumĩte gwĩ Kamuthi kana hĩndĩ ĩyo twagĩtwo Kahawa Farmers yumĩte gwĩ Kamuthi na ona nĩguo magĩe mũgũnda ũcio security ĩrĩa yaigĩrĩirwo nĩ mũgũnda ũyũ wake wa Kamuthi na now that would say the second project nayo nĩ ya mĩaka ya gatene hanini nĩguo rĩu tũgĩcoka rĩu tũkiuma hau tũkĩanjia kũgĩa mĩaramano in the year 2009 nĩyo twagĩthire rĩu tũkiuma rĩu mĩena ya Nairobi tũkĩingĩra kũndũ gwĩtwo Thĩka hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩno thirikari ya Kĩbakĩ yakoretwo yanjia mĩbango ya kũhingũra bũrũri na hĩndĩ ĩyo nĩyo manjĩtie ũhoro wa Vision 2030 na hĩndĩ ĩyo anjia kuga ũhoro wa kũhingũra the super highway nĩro Kamuthi the directors mathire mwena wa Thĩka na tũkĩgĩa kĩrĩa tuga nĩ Thĩka phase 1 kũrĩa Kĩganjo Kĩmũcũ na kũu directors na body ya Kamuthi yokire na concept tũtũmagĩra yetagwo the socio economic model to Kamuthi kĩrĩa twĩkaga kaingĩ ti kũgũrithia andũ mĩgũnda nĩ gũteithia members aitũ magĩe ũikari so kũrĩa Thĩka nĩ mathire makĩona eka ikuhĩrĩirie 300 and something na makĩnyita mũgũnda ũcio socio economic model ĩno ndĩrauga nĩ members aitũ mabenefitaga na gũkorwo atĩ mara contribute towards purchase ya mũgũnda na nuthu ya mũgũnda ĩkanengerwo maka-allocatwo the other half ĩkenderio the general public na market price na mbia iria ikuonekana hau gatagatĩ in terms of profit nĩcio itũmagĩrwo gũcokio kũrĩhĩra kĩrĩa members mangĩarutire so basically the phase 1 ĩyo ĩgĩkĩanjio kũrĩa Kĩmũcũ and it was a large success kũrĩa twahotire gũsetũra andũ makĩria ma 2,000 to nĩ gwasetũrirwo andũ 2,000 na igana rĩmwe rĩa kĩndũ so that was actually now the first project outside Nairobi ya kũndũ twĩtaga Kĩmũcũ kũrĩa Thĩka twacokire tukiuma hau the success ya the Thĩka phase 1 ya Kĩmũcũ kũrĩa Kĩganjo nĩ yatũmire tũgĩe andũ magĩe na interest nene mũno na Kamuthi na o hau next na Thĩka phase 1 kwarĩ na mũgũnda ũmwe mũnene wa eka 1,233 maũndũ maya mothe marekĩka within the area ĩno ya Thĩka some few kilometers tondũ nĩ kĩndũ kilomita 11 kuma Thĩka super highway wĩingĩrĩire harĩa Mang'u nĩ tuonire mũgũnda wa Thĩka phase 2 Thĩka phase 2 eka 1,233 naguo wisdom ya bodi na atari ya bodi arĩa meho the experts of the day makiona mũgũnda ũcio nĩ ideal wa gũthondeka a high end estate na kũu nĩkuo twathondekire estate ĩrĩa twĩtaga the Buffalo City
Buffalo City gwĩciria nĩ kĩndũ twereire andũ maita maingĩ haha na rĩu ndĩna gĩkeno atĩ rĩu nĩ twathiĩ gũtiriha nĩ gũtiriha twatiriha project ĩyo ya Buffalo City ĩrĩa yathondeketwo thĩinĩ wayo kwĩna golf course. Okay. Aya na angĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe ũngĩenda kũũria kĩgiĩ Kamũthĩ twĩna SMS 20014 na he mũndũ ndona anyarĩkĩra ũhoro wĩgiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Rumuruti Post Highway. Arauga nĩ agũrire plot 2 na nĩ mwamerire nĩ mũkũmahe title after 3 months na rĩu hatirĩ ũndũ hanathiĩ na mbere. Kĩu nĩ ũgwĩka atĩ kĩu nĩ wĩbange nakĩo. No rĩu ndĩrenda nyambe ũheane namba yaku maikare magĩkaga atĩ makĩhũraga kũrĩa wabici. Thank you. Mũndũ wothe ũngĩenda gũkora akĩhũra ona nginya acio mena ciũria icio ciothe nĩ tũkũhutia iria tũkũhota haha nĩ ũndũ wa matha no akorwo akĩhũra kũrĩ ofici itũ ya Thika na namba nĩ 0701 632 511 0701 632 511 o rĩngĩ 0701 632 511. Alright, nĩyo namba angĩkorwo hena gaburoti ũkwenda kũgũra tondũ project ici ciothe ciĩkuo na mena mĩgũnda ĩtigarĩte kũrĩa Rumuruti kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Thika koguo ũhũre namba ĩyo na angĩkorwo wĩna kĩũria ũkũũria o harĩ namba-inĩ ĩyo na no ũtũme ngũũria kĩũria kũhĩtũkĩra 20014 nĩguo tũmenye nĩ atĩa. Alright, mũndũ ũgwĩtwo Mr. Mũrakaru rĩu waiga Kahawa West nĩ mwatikitie mũgũnda? Kahawa West thaa ici tũtirĩ na mũgũnda koguo actually andũ nĩ gũikara maikarĩte mũgũnda nĩ twaninire mwena wa Kiambu mwena wa Maziwa. Kahawa West nĩ mwaheire andũ title? Mwena wa Maziwa othe wĩna title no mwena wa Kahawa West wĩcira wagĩire between Kamuthi na Kanju nĩ county government nĩ nguga thirikari ĩno ekuo nĩ ĩraruta wĩra mwega tondũ nĩ marageria ũrĩa tũkũnina maũndũ macio nĩguo andũ othe a Kahawa West mahote kũgĩa title ciao na nĩ ndĩrehoka kahinda gatarĩ kũraihu maũndũ maya mathira andũ nĩ magũkorwo makĩheo title cia Kahawa West. Alright, thank you so very much. We harĩa ũrĩ na kũrĩa ũrĩ na tabarĩra ya Njanjo na no ihinda rĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ rĩu nĩ broti maguta tũrendia cia kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kamũthĩ Housing Cooperative Society Limited na twĩna CEO agĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe angĩkorwo he ũndũ he plot ũrenda kũgũra either kũrĩa Rumuruti kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Thika mena broti. Alright, mũndũ ũgwĩtwo John Wahianyũ agĩkorwo nĩ ũranjigua nĩ ngwenda wĩke ũguo wa twaria na ihenya tumenye ndeto ĩyo ũrĩa ĩgĩikaire. In the meantime twambe twĩke kĩndũ gĩtagwo gwĩka atĩ twambe tũrikĩrie tũcoke rĩu tũcokererie na angĩkorwo rĩu ũcoke nĩ ngwenda ũkĩo tũnengere project ĩrĩa ĩngĩ ũkĩrĩ nayo thĩinĩ wa Kamũthĩ Housing. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug niko na ile Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB.
Twarie na Bogua riu. Bogua ke? Bogua. Riu ri. Kae ni ibagi uka. Ni ibokire. Eri ni mbeca nyingi ne aragiria heto guku irio. Mwere ni gakomi tu. No gwethe amwira. Ha mami yatu. Mami yatu eko. Mami yatu mutumia. Mutumia ndamutiga nyumba. Ni wamwira kana wamba kwira neiba? Mutumia ndake mwira atakirwo guthite na ni ningu. Gai Bogua. Ndukihorere niki wina violence uguo. Mutumia. Ni ngondete ti mutumia. Okay. Na wakira neiba. Neiba ni kuria haja ni kungora ngora ngikira nguku irio ukihurira. Ona mwire ona itibutumitwo. Ndakambĩria gũgũkomba. Nĩngũkora ngĩhe irio no igua rĩu aranjũria nĩ maninya harĩ ngamũre nĩ maninya harĩ kwendete kĩndũ nyite mwarie nake. Thank you sir. Ũcio nĩ Bogua nawe rũgano rwaku no rũhane ũguo angĩkorwo nĩ ũkũingĩra thĩinĩ wa star 675 hash ũrũmĩrĩre makinya macio rĩu we wĩkĩre gatagatĩ ga 20 bob nginya 1,000 wathaka makĩria ma maita matatũ we rĩu nĩ thimũ yaku nĩ ĩrekĩrwo mbia nĩ harĩa itangĩhota kũmũhũrĩra thimũ inyuothe hũra star 675 hash maundu maku magaikare makiri chonjo. Over to you mundu ogwetwo Murakaru wanjira riu kuria riu andu akahawa West metere riu thirikari acio metere turekani na thirikari ino ya Sakaja riu makoragwo na ki acio mena allotment kuma gwi mena allotments koguo ningire kugura broti kahawa West guheo ki ukuheo allotment kuma what are the processes icio ndienda gwikore muno nginya turekie process ino ndoiga atiri ta mundu agithii kugura nyamu ya allotment ri mundu ekaga atia mugucenjania tu muguthi tukwa akiri na uri na allotment agucenjerie ni tukunindi guka wabici icio mundu ndaoka wabici areme maziwa mona uria turi wabici itu mena taito koguo muguthi process ya kawaida ndio ya allotment tondu ringi ona ni uguteithia mundu tondu wa mundu ungi tiga riu ku kwanyu kundu kungi niguo nduga ino ya allotment tondu ucio ni horo ru wa mundu uria wina mugunda na kanju allotment heanitwo ni kanju allotment titu niguo nduga ha hena kiria hena shiro koragwo between Kamuthi tondu taito mother taito ya mugunda ucio wothe wa Kahawa West ena Kamuthi housing koguo are matire maheo individual titles kuria koguo tondu mugunda uyu kwari handu hagire ngucanio ya miendanirie between Kamuthi na kanju miaka yo atene to ni shira ukoretwo kuo makiri ma miaka kibao tuge miaka thiete gukinya 30 no maundu macio tungihota Ngai ageteithia na kuringana uria thirikari ino ya Sakaja rathie no tukuhota kumanina niguo andu makome na a free hand ya gucenjania migunda uria kwagiriire. All right. Riu koguo we agĩkorwo nĩ ũkwenda kũgũra broti kũrĩa Kahawa West riu ũthiaga na mũndũ ũcio mwene mũgũnda mũgathiĩ gwake gwa kanjũ mko wakiri mugacenjania mugathii mugacenjania na allotment ino ikoragwo riu iheanitwo ni kanjũ iyo ni ya kanjũ. All right. Na goko gwa Kamuthi housing kwina project nyingi na nikio ndenda guikara tukiheanaga namba cia Kamuthi housing ndenda heana namba mundu gwitwo Murakaru nguheana namba origi namba itu ino ni office ya Thika ni 0701 632 511 origi 0701 63 2511 ni ukunyita mundu etagwo Wambui na no gutungata na maundu macio. All right. Umuthi ari muthenya wa Saturday mweri kenda mweri wa kenda uguo ni gukire 2023 ni hagia no garuruku kidogo tafariri ya Njanjo kuma na ithaa riri riu twikuria gwaka riu ni broti torendia ni broti maguta torendia na twina mundu gwetwo CEO wa Kamuthi housing na riu thaici ndirenda kumanagia na hau uguo ndenda atutaririe he project iho twathiite kuria kwari na macungwa tumitaga ate etagwo Soadam no niguo tutanengira Soadam hanini ngurekereria ha ohoro wa Buffalo ni yari project itu ya kerethika ya keri na ni nda ngugaga yari mugunda munene wa eka 233 uria tubangite mitaratara mingi kuthini to mugunda ucio tuga ni control development utie kindu tutekirite kuma mashukuru thivitari kwena stadium provision ya kiwanja gya stadium
na migunda yothe cia itinangĩtio kũringana na ũrĩa tũrenda andũ maikare. Kwĩna cia residential, mũndũ wothe wĩna 50 by 100 kũu, icio nĩ purely residential. Kwĩna area iria twĩtaga commercial, yani andũ arĩa maingĩrĩte into planning ya kũndũ kũu mathondeka ĩrĩ a city within that area. Atĩ waingĩra kuo mwena ũrĩa ũrĩ angĩkorwo gwaka nyũmba yaku ya gũikara, nyũmba ciothe nĩ gũkorwo na uniformity. Ndũgwaka nyũmba yaku ya gũikara mũndũ ũngĩ oke hau akwakĩrĩre ngoroba. Kwĩna kũrĩa andũ magĩrĩirwo gwaka ngoroba magĩrĩirwo gũkorwo marĩ, kwĩna kũrĩa andũ magĩrĩirwo gwaka cia biacara kũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo marĩ, kũndũ twĩtaga industrial area. Kwĩna kũrĩa andũ magĩrĩirwo kũrĩma magĩrĩirwo gũikara. Kũrĩa andũ magĩrĩirwo kũrĩma mũgũnda ũcio hutĩtie rũĩ rwa Ndarugu, kwĩna mĩgũnda ya ĩka kũu kũrĩa andũ magĩrĩirwo kũrĩma twendagia. No kũu no twĩna mũgũnda ũrĩa twĩtaga Buffalo Hills Leisure and Golf Village. Buffalo Hills Leisure and Golf Village nĩyo twathondekete a high end product, tondũ yo nĩ twathondekete tũtinangĩtie ĩrĩ ya quarter na half acres. Kũu Buffalo Hills tũgathondeka the quarters and half acres nĩ mĩgũnda gwothe tũgekĩra bara na tũgũciĩkĩra main road nĩ rami, feeder roads ithondekwo na cabro. Already nĩ kũndũ tũthondekete to a very high extent. Wothe gũgekĩrwo electric fence na live fence, na kũu thĩinĩ ũgakora twĩna street lighting, matawa ma solar. Mũndũ ũngĩthiĩ kuo mũthĩ nĩ akuona a sample of kĩrĩa tũrarĩrĩria. Then gatagatĩ ka mũgũnda ũcio kwĩna golf course, golf course ya marima kenda. Koguo mũndũ na clubhouse nĩyo tũgũcoka tũthondeke. Koguo ũngĩgũra kũu waka nyũmba yaku kũu, nĩ ũrĩa ũkĩraga ũgathiĩ mũkawa-inĩ harĩa magũrũ, ũkoya indo ciaku ũkaingĩra kĩwanja ũgathaka golf kũrĩ andũ arĩa magĩthakaga golf. Angĩkorwo ti ũguo ũkaingĩra harĩa ũgathiĩ swimming kana ũgathaka mĩthako ĩno ĩngĩ yothe tuga ya indoors. To maũndũ macio mothe magũkorwo marĩ kuo. No kũu bado kwĩna project tweta Mamlaka. Mamlaka nĩ ka area gacetetwo ka high end apartments. Atĩ mũndũ we ũngĩkorwo nĩ ũrenda kũigithia ũgaka nyũmba cia gũkomborithia, kũu kwĩna area thondeketwo ya high end apartments harĩa kĩaya kĩu kĩrĩa ũngĩaka tu no apartment, ndũngĩaka kĩndũ kĩngĩ, no wakire nyũmba cia gũkomborithia na mũtaratara ũrĩa ũgũkorwo ũhete atĩ nyũmba icio ciothe no nginya ihanane na ndũngĩaka nyũmba ĩta-commit standards iria ciigĩtwo nĩ ũndũ wa estate ĩyo. So kũu nakuo kwĩna cia 40 by 80 cia gwaka strictly apartments. So ũcio nĩ mwena wa kĩrĩa wa Buffalo, na thogora actually mathogora kũu nĩ mabacĩrĩre actually Mamlaka, tondũ mũndũ kwenda kũgũra Mamlaka icio cia apartments mũndũ akũgũra at 1.1. Kĩrĩa ingiuga mũgũnda ũyũ wa kĩrĩa wa Buffalo nĩ project twanjirie kahinda keho karaihu, ngwĩciria nĩ 2012, na nĩ project tũkoretwo tũgĩtwarana nayo o kahora. Na as we speak nĩ twacokeria Ngai ngatho na tũgacokeria members aitũ nginya agũri, nĩ gũkorwo atĩ nĩ makoretwo na gweterera, tondũ gweterera kwao nĩ gũtũmĩte tũkinye handũ rĩu as we speaking nĩ tũheanĩte 91% of the titles cia mũgũnda ũcio. Ona mũndũ rĩu ũroka kũgũra aragũra kũndũ kwĩna title. Tũkĩanjia andũ magũraga from the concept, mũgũnda tũtietinangĩtie wothe, no nĩ ũndũ wa wetereri wao, nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra kwa andũ a Kamuthi na members, nginya rĩrĩa twekaga ũrĩa na bengi twarĩ na marũni ma bengi, nginya members nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra kũu nĩ tũhotete as at now ũguo tũraria kũheana titles 91%. Koguo mũndũ wothe rĩu wĩna kĩrĩa kũu, wĩna mũgũnda kũu na nĩ arĩkĩtie kũrĩha nĩ aranyita title yake, na tũrakĩhoya Mwathani atĩ tũkĩrĩkie mwaka ũyũ mũndũ wothe wĩ project-inĩ ĩyo nĩ agũkorwo anyitĩte kĩrĩa gĩake in terms of title na andũ mahote gwaka. Na mũgũnda ũcio nĩ ũrĩa ngugĩte nĩ just about 11 kilometers from Thika Superhighway. No hau nĩho kwĩ mũgũnda rĩu twagĩthiĩte nawe ũyũ twauga wĩtagwo Soya Dam. Soya Dam nĩ mũgũnda wĩ off Thika Garissa Highway, harĩa handũ hetagwo Gorifa, thutha wa Dillons. Mũgũnda ũyũ naguo nĩ weka kĩndũ 400, na mũgũnda ũcio wĩ kilomita naguo 3 kuma Garissa Road na kilomita tuge 1.5 kuma njĩra ĩno ĩragĩthondekirwo ya rami ĩno yumĩte gate igũrũ gũthiĩ kumĩrĩra harĩa Makũyũ Huhi. Mũgũnda ũyũ naguo nĩ controlled, tondũ onaguo tũtinangĩtie the same concept. Mĩgũnda itũ yothe twendaga tũgathondeka controlled, na wĩna cia cirenjete kuma 50 by 100, quarter, nuthu na acres. Mũgũnda ũyũ ũretwo Soya Dam tondũ harĩa ũrĩ hena damu nene mũno
actually mugunda ari munene makeria hena ekata magana meri shetinetio ni thirikari guthie hari demu irathondekwo over 1000 acres gwiciria andu maiguite mubango wa thirikari wa guthondeka demu nyingi. One of the largest dams igukorwo hau mugunda-ini ucio witu uhutetie damu ino nakio twamitire kairia kaugwetagwo soya nakio twamitire soya dam estate. Mugunda niguo wari mugunda wa macungwa na makorofia na utinangetio ni kundu urimi ugacagira wega muno no ithe riu tugitinangetie into those several kiria na tugathondeka gwe control kundu kou ni twikirite bara as we speak ni twikirite fence all around the estate kwena mai hau turaririria na ona kuo riu thaici turarie kwena title mundu wothe roka kugura kundu kou uroka wagura tugakuheki tugakunengera title yaku. All right. Aya riu ni soya dam riu terenda tuthie riu project iwengi ni ndu uria matha maikaire riu project iwengi wishia ni ya Rumuruti. Okay. Kuma hau ni tuthie twina projects kadha ni twinaingie kuma tuma house wa dam twinaingie Kangundo road twetaga Kamulu guthie uguo Mwalimu farm twinaingie kundu twetaga Isinya ni na hari hakuhi na airport etagwo flying school cukuru ya kiria ya gufundithiria andu utwarithia wa ndege hetagwo Oli. No hari uguo kwihindi twokire ha tukianjia project twetaga cia Rumuruti nikuo gwatwikire ni headquarter ya kiria ya Laikipia County igigithamio kuma kuria Nanyuki igitwaro Rumuruti na ni area irakura muno na andu ingi ni mathiete kundu kou na kuma ria twanjirie Rumuruti ni tukuga ni tuhotete gusettle andu matanyihire ngiri imwe na ntugucokeria bado members aitu ni undu wa kunyitanira na ithu na ni undu wa kuona opportunity yo ya kundu kou twita Rumuruti twina migunda kuma era range kuma shiringi 59 guthie nginya shiringi 350 eno ya 59 ni tondu mwaka uyu ni itu wa 59 na ni menini muno metigaru gweciria ndikinyite 30 kwena ucio wa 59 kwena onge wa 110 mugunda wa 110 ucio we daika tuwe inyanya kuma Rumuruti town na uhutetie ramia Rumuruti Mararan. Hena onge wa 350 ucio we town yetagwo Posta. Town iyo yenyewe ya Posta hena cia nini muno ni kuhinga turahinga ohoro wa projects cia Rumuruti in terms of implementation na kwena cia itakinyete 10 cia 350 town iyo ya Posta. Kwa mundu ungenda kweyonera migunda yo actually Saturday no roka ya next Saturday tugakorwo tugitwara andu kweyonera Rumuruti na mundu kwenda ninge gugathie na ithue eyonere kire turauga no ahure na beo daheana 0701 632 511 0701 632 511 na gwikioria gwikuretio horo cio wa Posta mundu agurite na horo ataito ni hindi twarikie kuheana cia Rumuruti 1 icio cia Posta hau ndauga hena cia taikomi uguo within the next maximum ya mieri iri ntugukorwo tuheanite taito na tukarikie horo aho ona project ici ingi ciothe cia Rumuruti ni hindi riu twanjitie mikakati yothe ona ndarari kuo Rumuruti last week uthie gufuatirira maundu macio mataito na mundu wothe ugurite na ithue kundu gugwetwo Rumuruti taito cianyu cienjera last na ithu office na nitukuhota kumutuga na kumutangikira maundu macio mothe. All right. Leo gwiciria ngara leo akorwo hatirina project ingi no nyende okihe muthikiriria namba. Thank you. Project ire igenda kugweta no ya kundu tugweta Isinya nao ne kundu gukurete muno na project ino gwaririria handu town yetagwo Birika town niyo hostete shukuru ino turuga ya Oli flying school kana Kenya shukuru ya aviation ya Wilson ne area irakora wega muno na mugunda ucio turaririria wi faraine iyo ya kiria ya Isinya na otinangetu naguo oguo twekaga into 50s by 100 quarters na half acres na kahinda gaka turaririria twina offer njega muno tondu mugunda ucio area yo ona andu aria mekuo
gutire mundu ungikuhe offer no turaheana mugunda kawaida kuumaga 850 no andu 15 aria maguka wiki ino ni tukumahe na namba ya 425 no iyo ni for only 15 people aria maguka within wiki ino tukumahe na offer ya 425 niguo mundu ahota kwenyitira mugunda kuu no kawaida tumenya andu acio 15 mathira bei ya mugunda ucio ni 850 koguo mundu ungeigua ni akwenda gwika uria guka atwaro ucio no ndugutware ona wiki ino Wednesday hura namba yo ndaheana ya kiria ya wabici tu ya Thika iria ngucokera ringi ni 0701 632 511 niguo Wednesday no kana within the week tuhote gugutwara nawe yonere mugunda ucio wa Isinya hari uri na ni mugunda mwega na ni handu mundu atangirira. Thank you. All right. Gwĩciria nĩ wakĩiguĩra ũhoro wĩgiĩ Kameme Housing Cooperative Society Limited na nĩ ngwenda okay ũguo nĩguo ũgĩikaire tabarĩra ya Njanjo ũmũthĩ yakĩhana ũguo na ngũcũnga mũhera tondũ nĩ ũndũ wa message cianyu iria ndĩrona kwĩragwo ngombo ndĩathĩkagĩra nĩ yathĩkagĩra mũmĩathi na ũguo nĩguo he mũndũ ndona punguza tu matusi rĩu njarĩria wega tondũ niĩ ndikĩrĩ na ũru kiugo kĩu wahũthĩra ti kĩega we ũrĩgĩtie na 756 I understand but please do understand. Rĩu rĩ mũndũ ũgĩtwo Mũrakaru gwĩciria waiga ũhoro wa Saturday nĩguo mũgathiĩ Saturday no mũndũ wothe kwenda gwĩka ũrĩa ona kwĩna arĩa magũrĩte kũndũ gũgwĩtwo Rumuruti ĩyo na matirĩ mathi kuona nĩ ngwenda ndĩmere kahinda gaka matake opportunity ĩno mahũre namba ĩyo nĩguo tũthiĩ mone mĩgũnda yao nĩguo tũgĩbangaga mĩtaratara ĩyo ya kũmahe taitũ. Thank you so much. Asante sana. Rĩu we wathiĩ kũrĩa kamũthĩ ũkĩngeithanĩrie nĩngũgeithania tũkwanĩria na thengiũ mũno. Thank you. Asante. Mũndũ gwĩtwo Gĩtoero reke rĩu mia mũgeni witũ na hau nja nawe kũhena gĩkombe gĩa ndubia ũmũkamatithie aikare echonjo. Ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo na we all right niĩ ndiuma na ũru no kũrũmĩrĩra watho no tũkwĩhoka Ngai mũthenya wa Saturday nĩ tũgakorwo twĩ ũrĩa tũthiaga ndona message cianyu your concern na nĩ njũĩ management nĩ gũkĩrora ndeto ĩno nĩ njũĩ nĩ gũgũgĩũka wega. Rĩu rĩ atirĩ tũngĩkiuga no ũira wa ma atĩ Njanjo no gũthiĩ na mbere haya Mheshimiwa rĩu rĩ ndĩrenda twambe twĩke atĩrĩrĩ
TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku wehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. It's the Premier League, all on DSTV. All the goals, clashes, and moments. All of Rashford, Salah, and Saka. All in the language of your choice. All in HD. Available on all these bouquets to choose from on all these devices. Dial *423# or download my DSTV app to get a DSTV HD decoder with 1 month of family for just 2,999 Kenya shillings. It's the Premier League on DSTV. Mwezi Septemba tarehe 14 hadi tarehe 16, mambo itachemka na huna budi ila kuwa ndani. Karibu katika tamasha la kitamaduni la The Uraget Tharaka Nithi Cultural Festival. Beba mbugi yako, twende Tharaka Nithi, muenjoy vyakula vya kisasa vya Kitharaka, tamaduni za Kishua na turadhi kuu katika kaunti ya Tharaka Nithi. Ukiletewa na Meru FM, Tharaka Nithi County Government, Alua Lounge, KWS, NCIC, Tharaka University na Chuka University. Oya mzito. Wewe. Hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change.
no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩigua.